Urimi wa kahua kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrerĩkana wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1951 thutha wa mũmera wa mbere kũhandwo itũũra-inĩ rĩa Ngariama hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi nĩ ũrũgamĩrĩri wa athũngũ, na rĩrĩa monire mũmera ũyũ nĩ ũratherema, athũngũ aya mambĩrĩirie kũheana itina cia kahua kũrĩ aikari na oho makĩmabundithia njĩra cia kũhanda mũmera ũyũ, na hau nĩho ũrĩmi ũyũ wambĩrĩirie gũtherema mwena ũcio. Thirĩrĩ yatumire Ngariama ĩgĩe ngumo mũno nego tuĩka nĩmo mambĩrĩirie kũbanda kahua gũkũ mbere, makithi makĩbega marokeceri marĩa mangĩ. Kĩambĩrĩria twabeagwo mũndũ nĩ mũthũngũ, ngirigaca ya mũthũngũ kuma mwaka wa 51 abeagwo itina ici, na marima makenjwa biti 3 kwa 3 chini na warie na kahua kauye twathiĩ tũkenjwo mũthing'o tecigana 2 na thumuni. Kumana na baita nene ya kahua ĩrĩa arĩmi a itũũra rĩrĩ monaga ũkĩringithania na mĩmera ĩngĩ, ngumo ya ũrĩmi ũyũ yambĩrĩirie gũtamba na gũcũngĩra arĩmi a matũũra mangĩ mambĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, na kũringana na aikari a Ngariama, aingĩ ao mareretwo na kũrera ciana ciao na gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ kumana na ũrĩmi ũyũ. Ndagũra kũnyitĩra kahua tondũ kahua nĩko goka gũtũthomithia, wona baba makĩthi bingo kahua kaumaga thumuni ng'otore rĩu tũgĩkũthomithia kahua rĩu kũmenya bora wa kahua ndakamenya tondũ ndĩ cukuru. Kuma bau rĩu nĩ batwakire rĩu o burĩa tũroka tũgĩkũraga baba maitĩre mokĩra magĩtũnengera kahua mũndũ itina ciake wakorwo mũndũ itina 50 itina igana rĩu twambĩrĩria kũrĩmĩra kahua rĩu. Ndĩ mũrĩmi nĩmĩte kahua kĩndũ mĩaka 20 kĩndũ, na no njuge kuma ũnini wakwa ona kũthoma ndathomithio nĩ kahua nĩ baba, na ngwĩciria gũkũ gwitũ no ngĩbanda mbembe tĩngĩbua no bandirio kahua. Kũringana na arĩmi a itũũra rĩrĩ, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria ũrĩmi wa ũthereme nĩ gũkorwo itũũra rĩrĩ rĩkoragwo na rĩera rĩega rĩa kũhanda kahua, amu gũtirĩ heho nyingĩ kana riũa rĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria kahua karirũke, na makongerera atĩ ona magiria kũhanda mĩmera ĩngĩ gũtirĩ mũmera ũrĩ watherema na kũrehe ũguni ta kahua. Kĩno nĩ bugagĩra kahua mũno, koguo na kũrĩa kĩanda nĩ kwaru mũno, na kuna gũkũ igũrũ mũno, na kunĩkorwa na mbebo igũrũ mũno, koguo ruti ĩno itikoragwo na mbebo nyingĩ na itikoragwo na ũrugarĩ mũingĩ. Tuonageria maũrĩmi maingĩ, tukageria ũboro wa kũrĩma nyanya ikatucina, no twathiĩ ũrĩmi wa kahua na gakĩra gatĩ mbeca, kahua no warĩma kahua no wagĩa kiro kĩguo na kauma mbeca nini no gũkorwo na mbeca tondũ kũringana na ũrĩmi waku. Kĩmera gĩthiru gĩa kahua, arĩmi a itũũra rĩa Ngariama nĩo mamũkĩrire mbeca nyingĩ kumana na wendia wa kahua kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona harĩ o kiro arĩmi aya mamũkagĩra ciringi 100, ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na icigo ingĩ kũrĩa arĩmi matetaga nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mbeca nini. Kũringana na kĩrĩa gĩtũmaga ithĩi citũ ciĩkĩrĩre kana ciĩke wega rĩ, nĩ kuma o thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tondũ ũgatwara kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa factory gĩtĩruta wega, ũkarĩma kahua gako yage gũkarĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ona kathi factory gatĩruta kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, koguo twĩkagĩrĩra kĩo kuma thĩinĩ wa mĩgũnda. Arĩmi aya maugĩte kumana na baita ĩrĩa makoretwo makĩmathĩra kuma kũrĩ kahua, matingĩtiganĩria ũrĩmi ũyũ amu nĩguo ũteithĩrĩirie na ũgatirĩrĩra itũũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.